Arĩa marenda gũtinda magĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mathiũrũrũke, matiũĩ andũ a Kirinyaga. Matimoĩ, magacemania nao mwaka wa 2027. Na ithuĩ ona okorwo tũtigakorwo tũgĩcaria itĩ 2027, nĩ ngakorwo ligi ya mbere ya campaigning for the UDA party. Niĩ ngakorwo ndũgamĩte na William Samoei Ruto. Na nĩ ngakorwo kũrĩa mbere, ũrĩa wonaga ndindinyoro na icungwa, nĩ ũkanyonaga gũkũ ngĩtherũka ngĩcarĩria andũ itĩ cia UDA. Na no makangora o gũkũ. Ti kũndũ kũngĩ, o gũkũ Kirinyaga kĩrĩkũ? Na inyuĩ andũ a ndia ũguo ndamuona ũguo ndamũrora rĩ, no ndathikĩrĩria ndona ta mwĩbangĩte. Nĩ ndaigua ũrĩa mũrakenerera andũ amwe. Nĩ ndaigua ngamenya ũrĩa mwĩbangĩte. Na nĩ njuĩ kahinda gakinya nĩ mũkamenya ũrĩa mũgeka. Ithe tiguo, tũtikwenda kwaria mũno ũhoro wa siasa. Ona ngugĩte ndikwaria siasa, njuĩ nĩkĩ gĩatũma njarie siasa icio.